Nganyita arume ti kwa matangĩhota kuhoya no ugatuĩria mũndũrũme angĩkorwo mũke hau mahoya matiũkaga arigwo ndĩrahoya atĩa nĩ anyimĩte nganyita nĩ gũkinyagĩrĩra hau nĩ hakinyaga na thĩna ũyũ ndũrĩ kũrĩ andũ othe ũrĩ ahonoki nĩ ũhinga they are hypocrite yes to matiũĩ kĩrĩa mathire gwĩka kĩhiko-inĩ Mandikucio gwaga atĩrĩrĩ wona waremwo waku neighbor nĩ agũteithia and maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa family magatũma mũciĩ ũcio ũtũũre andũ makenaga ũngĩona mũthuri atũũre akenete ngoro yake nĩ ikenete nĩ tondũ nĩ mũhingĩrie bata wake na mũthuri mũime akoragwo very dangerous na nĩ ũiguaga nĩ gwatangathwo kwĩna mũrũthi ũrĩte